Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Dr. Sarah K Jipe moyo dada, jipe moyo. na timu yake ĩtagwo Sachin Team. Rwĩmbo rwĩtagwo harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu. Rwĩmbo waigua mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Na rwĩmbo rũraihu kwa rwĩ ndagĩka cigana, ndagĩka ta 9 ngwĩciria. Agĩkũigua cia Chibalonza ici. Ĩĩ, wĩkũigua tũkĩhũra rwĩmbo rwa ndagĩka 9, kamenya nĩ hĩndĩ tũkugaga ĩkĩra rwĩmbo rũraiharaihu tũkinye. Ona tithuĩ twekĩra. Reke tũhe mũthikĩrĩria thiri ũngĩkaigua mũthikĩ mũtangathi ahũrwo rwĩmbo ndagĩka 10. Menya nĩ agũcereirwo. Kana menya ndegũkinyete. Kana atĩ rwĩmbo rũgecokera. Kana rwĩmbo rũgwĩcokera. Either nĩ agũcereirwo kana ndebangĩte. We, rwĩmbo rũgecokera atĩa? Wĩkũ? Ĩĩ, nĩ no Ngai nĩ mwega, nĩ twarĩkia gũkinya gũkũ Nyairobi na tũgacokia ngatho mũno tũgatonya wa Mbũgua men. Na njamba karaunengere mwenjerere. Ĩĩ, nĩ Cũcũ nĩ amenya ndĩ gũkũ rĩu. Ĩĩ, reke Rĩu amenye. thayũ nĩ agĩa thayũ rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, haha nĩ harĩa waima andũ anyu matigagwo mena ihoya, magĩkĩhoya ũgĩe thabarĩ njega, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya ũrĩa ũngĩkĩrwo nĩ mũhũthũ. Koretwo na mĩkana ĩraikio ya maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ ma kĩririkano kĩa maũndũ marĩa mekĩkire mwaka-inĩ wa 2024. No Ngai ti mwega, tũtiagĩkinya. Ĩĩ, nĩ wĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Ĩĩ, ona ndoka hetũka hetũkĩte tũcĩra itarĩ ndagera. Bara wona atĩa we? Kwanza thigari ciaingĩria mũtwe ngari-inĩ ciathekerera. Nĩkĩ? Atĩ we thiĩ, we ndũngĩka ũndũ. Rwĩ gakari kena nginya nguo, kena ikũnia, ka dustbin ndagũrĩte niĩ ndakaiga nyũmba. Na makoho kando. Ĩĩ. Ũngĩcemania mũndũ ũkũgũra. Ĩĩ, na kĩmop. Ũyũ nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Rĩu ndangĩmoria no ngĩthiĩ na ikũnia kũandamana. We thiĩ we. Barabara nĩ ĩ hinge, actually nĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda gũka Nyairobi, ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũkinya. Barabara ciothe nĩ ta ihingĩtwo. Actually borithi niĩ arĩa ndahota kwaria nao maranjĩra nĩ orders from above. Yes. Nĩ merĩtwo matigakorwo magĩtĩkĩria mũndũ oro na ũmwe gũka gatagatĩ ka Nyairobi, na gaka nĩ kaũndũ karĩa bani, tondũ thirikari nĩyo ĩroigire andũ matigatĩre wĩra. Ũke wĩra. Atĩ thigũkũ andũ moke wĩra, no thirikari nĩyo ĩragiria andũ makorwo magĩũka wĩra. Andũ aingĩ nĩ gũcokithio maracokithio harĩa Roysambu. Hau ndĩrecia no ũhote kũhĩtũka, ona wakĩrakĩra hau bado no ũgũcoka ũhingĩrĩrio. Kiambu Road noguo kũhana. Kangemi na ti thigari cia kawaida icio kwanja. Nyingĩ ndona karĩ GSU. Nĩ GSU. Ti borithi. Na RDU. Yes. Nĩ honge ta icio, nĩ andũ maroneka ti borithi aya tũtũraga nao. Ĩĩ, ti aya tũgeithanagia. Ti aya a kawaida. Aya nĩ arĩa matarutagwo mũno. Matonaga andũ mũno. Ĩĩ, nĩ. We nduona nginya ta rĩu kagui kangĩkorwo nĩ mũcemanagia mũno gatikũgaga. Ĩĩ, one. Ĩĩ, no ĩrĩa ĩkorwo ĩhingĩrĩtwo. Aya nĩ arĩa matoĩ andũ. Mekũnjĩte tiga ngari haha. Nĩ twakũhe rũtha baci. Ĩĩ, wethi. Ndamonia kandi ya mohoro. Manjĩra tiga ngari. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu ndĩ kilomita ta 15 kuma, manjĩra twagwĩtĩkĩria we basi, we ndũkĩna thĩna, tiga ngari ya ũthi magũrũ. Rĩu wetetera ningĩ wetĩkĩria ngari. Njoke njogi. Ũngĩ ũkarahũka. Nginye thaa 4. Nake moria cuari. Anyway, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna mũnene barabara-inĩ. No gũka ũkĩagĩraga. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraima mũciĩ na nĩ ũrenda gũka Nairobi, especially haha nao ngakĩmenya kũrĩa andũ makoragwo me wĩra matangĩtĩra, wĩharĩrie gũgĩkorwo nĩ gũgũkorwo tũmaũndũ hapa nĩ na pale. gũkũma hanini. Nĩ kũmũ. Kũmũ already. Oh yes, no nĩ tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ mahana thaa ici ũguo. Ndĩrenda gũkũririkania Gĩtoga wa Pogwa man. Yes, njamba karaunengere mwenjerere. Aya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Tũkoragwo twĩna pastors aitũ na tũtigũkorwo na tabarĩra ĩyo. Of course nĩ njũĩ nĩ ũĩ maũndũ marĩa makĩrĩ barabara-inĩ. Gũtirathiĩka kũingĩ. Na no tũkiugaga ona tũkĩendaga gũkĩre tabarĩra, no wega ningĩ gũkĩrora maũndũ megiĩ wĩgitio wa Safety ya mũndũ. Ĩĩ, nĩ mũndũ. safety nĩyo ya bata mũno, koguo tũgũkorwo tũkĩoya thimũ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria, na nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya kau, nĩ ngũgũtarĩria baadaye. No thaa ici ũguo ngacoka ngona Barabara ciothe iria ihingĩtwo nĩ nyingĩ. No nĩ ndakorwo ndona Gĩkama wa Mwaũra, nĩwe ndĩretha harĩa akorwo atwĩkĩrĩra ndũmĩrĩri ĩyo. We ndũrĩ nayo? Okay, yes. Andĩkĩtwo mohoro nĩ maratwĩra Thika Road nĩ njũru thaa ici. I mean, kana tũkuga nĩ njega kana nĩ njũru. Thika Road. Koguo angĩkorwo umĩte mwena wa Thika Road, we nĩ ũgũcemania na nyambo cia borithi nĩ ciarĩtwo kũu guothe, ona ti ta kũragereka mwena wa Thika Road. Andũ aingĩ arĩa maragera barabara ĩno ya Thika Road marenda marageria ũrĩa megũthiĩ Kiambu Road, no Kiambu Road still nĩ ũgũkora nyambo cia borithi harĩa AAR. Harĩa thibitarĩ-inĩ ya AAR. No ĩyo ona ti njũru mũno. Thika Road wĩ harĩa Kĩhunguro, harĩa Cukari, Gĩthũrai, Roysambu, Allsops, kũu guothe nĩ kũhinge. Gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio gũkĩra hau. Kwanja ndĩrerwo atĩ nyambo cia borithi harĩa Roysambu na Allsops, icio nĩcio njũru mũno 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 mũno. Yes, maragiria nginya andĩki a mohoro. No nĩkĩ? Matirenda andũ makinye Nairobi. Yes, no magacoka makoiga mwena ũyũ ũngĩ tũrerĩtwo ĩhĩ, ona ndaigua minister akiuga ciana no igathiĩ cukuru. Mawĩra no magathio. No rĩu rĩ mawĩra Rĩu ningĩ nĩ na rĩu andũ ningĩ nĩ makĩhingĩrwo. Ĩĩ, no thirikari tũgwĩciria ĩkĩrĩ na gĩtũmi kĩayo gĩa kũgiria andũ magĩũke Nairobi, nĩguo ndĩrageria gwĩciria, no ko harĩ ũndũ moĩ tũtoĩ. No ũguo nĩguo kũhana. Ĩĩ, koguo andũ aingĩ nĩ maranyandĩkĩra message makanjĩra ũguo, no he message ya makia mũndũ wanyandĩkĩra atĩ kwĩna ciana ihingĩrĩirio Ruiru ciumĩte cukuru wa Kamacharia Girls magĩũka Nairobi, na mũndũ ũyũ aranjĩra my daughter e ngari-inĩ ĩyo. Mararigwo nĩ marore nako ati walikuwa trip jana na wameachiliwa kutoka shule 3:45 am, nao wako Ruiru from 6 am, wamefungiwa hapo thukuru wa Kamacharia Girls. Ndiendaga kũgweta ciugo imwe ĩ. Wanga ũmũthĩ anga nĩ kũgweta. No we wĩ mwarimũ na wĩ mũthomu, tondũ wĩ mwarimũ wĩ mũthomu, ndũrĩ ndongo mothe. Mwarimũ mũthomu. Mũciari, tondũ ndigwĩciria he mũndũ mwarimũ wa mĩaka 10 nĩ mũciari. Mũndũ ũĩ bũrũri ũrĩa ũhana na nĩ warekereria ciana. Andũ amwe nĩ ndiũĩ nĩ atĩa meciragia, warekereria ciana ciene mũthenya ta wa ũmũthĩ Kwanza igĩrĩ Nairobi. 3:45 am, atĩ nĩguo wamarekereria. Eh? Rĩu ciana ihatĩte bara, on nduige mwana cukuru ũtũrĩhie. Watikaba ona kũngĩkorwo gũtirĩ kĩ kana kĩrĩ, mama njigĩra mwana cukuru, ũkandĩhia tu, tondũ muoyo wa mwana wakwa ndũngĩkĩhananio na maũndũ marĩa mangĩ. Okay, warekereria ciana, we mwenyewe no ũthiĩ? We ndangĩũka. We no ũke? Mwana waku we rĩ, no mũrekererie? No nĩ warekereria ciana ciene rĩu ihatĩte barabara. I don't know, na ndikwenda kwaria ndeto ĩyo tondũ ndiramĩmenya wega, tondũ nĩ mũciari ũmwe ũranyandĩkĩra. Anyway, ndeto ĩkĩrĩ hau sawa. No no ĩĩ. Ũngĩrekereria ciana ciene atĩa? Nĩ wega kũhũthĩra mũtwe rĩmwe. Na ngari nĩ ũraigua itirathiĩ, nĩ ũraigua maũndũ, na nĩ tũĩ maandamano Na ũrĩa makoragwo ũratũire ũharĩrĩirio ndeto ĩno. Gaka ti kaũndũ goka o rĩmwe, gaka nĩ kaũndũ tũĩ gatuire karĩtio, nĩ tũraigua njokanĩrio cia mĩario iria ciothe iracokanĩrio, arĩa andũ marehĩtanĩra, ũcoke ũrekererie tũirĩtu twa thukuru. It's very funny. Anyway, reke twambe tũkinyie ndeto ĩyo hau, tũkĩnyita maũndũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia rĩboro wa Jasari Kanyoni wĩhithahithe. Ũyũ inima. Rwĩmbo rwĩna matangatho maingĩ gũkĩra ceceni imwe cia redio, rwĩna matangatho maingĩ gũkĩra ceceni imwe. Ceceni ĩtena matangatho maingĩ gũkĩra rwĩmbo rũu. Gũkĩra rwĩmbo rũu. Wakĩigua anga ageithia wa ngaci, ageithia wa ngari, ageithia andũ. Sector ciothe. Angĩkorwo o mũndũ erĩtwo rehe kanyamũ rĩ. Nĩ mĩethere ĩno rĩu, nĩ mĩethere. Aya, waririkania egathe karethaga mbeca ĩ, akinyire handũ rĩu kageretie in all ways one kĩndũ akĩaga. Nĩ hakuhĩ na Masai Mara. Agĩthiĩ akĩaria na andũ acio kuo, akĩmera ihi ndĩrenda mũnengere ta mĩũthi 3 ũguo na tũnyamũ we tũigana ũna, mũtukanie mbogo Na ĩmwe njege inya. kĩ na njege inya, mũcige handũ. Akĩhingũra ka national park na agĩta andũ na andũ magĩũka. Rĩu nĩ advertisĩte wega, advertise ona nginya rwĩmbo-inĩ andũ magĩũka. Arĩhagia matatũ na nĩ matatũ thikũ ingĩ, rĩu thikũ icio ũngĩrĩhio matatũ kũingĩra kuona nyamũ ta icio. Maingĩra rĩ, me harĩa thĩinĩ gatagatĩ biũ rĩ, akĩhingũrĩra mũrũthi, akĩmetia 8,000 kuma mũndũ arutaga, ona mũndũ arutaga thimũ ahũragĩra ũndũ ũcio yahingirwo mũthenya ũcio. No niĩ Makiumĩra. Nĩ thiĩte Naivasha ĩ, kũrĩa andũ mataragwo na tũboti, kũrĩa gũtegagwo thamaki. Ngoyo nĩ njana we. Njama ĩyo ĩkanjoya. Tũgaiga twarĩ andũ erĩ, ĩgatũingĩria na kũrĩa gatagatĩ ka iria biũ. Yatũingĩria rĩ, ĩkambia gũtwĩra anga harĩa nĩ harĩ nguo. Ngamũria, nguo nĩ igũthaga tũboti tũtũ? Ĩĩ, nĩ itũgũthaga, ĩkamũminjia maĩ-inĩ. No ũrĩa ekaga mũtwe rĩ, ĩirĩinagia mũtwe rĩ, ngĩona anga ndeno anga ĩhana ti njega, anga tũirwo nĩ mũragani. Ngĩambia kũmwĩra atĩrĩrĩ, na by the way, ona watũcokia harĩa rĩ, hena andũ ta 10 marenda onao marehe. Ĩĩ, na mena mbia cash. Nĩgetha ndakecirie ũndũ ũngĩ. Nĩgetha akorwo nĩ ũrabanga rĩ, wambe ũmenye harĩa hena mbia. Nĩ yagĩtũcokirie. Yatũcokia, ndarũgire mũno. Ndarũgire ta mũkabi. Gatarũ kararĩ gatarĩ kakinya harĩa mũico-inĩ. Anjũragia me andũ acio angĩ, ngĩmwe tũkwaria. Nĩ kũmĩthoma mbere. Ndonire mũtwe ngĩmenya we. Ĩkatũgire. Ndanaigua nginya he andũ mekaga gatarũ ũguo, akinya mũico na mũico, yathiĩ akĩdanca, rĩu aramwĩkĩra guoya nĩgetha mũthiĩ muongerere, rĩu mwaingĩra na kũrĩa thĩinĩ muongerere kĩndũ. Ũcio niĩ ndecirĩtie nĩ gwĩka ũguo. Nĩguo eciragia. Ndamwĩraga harĩa hena andũ aingĩ mũno matwendete, twĩ gĩkundi kĩnene mũno. Wegunire mũno. Na marenda o we. Hau weteithirie mũno. Anyway, tũgĩthiĩ na mbere na ndĩrenda kuoya thimũ yaku na nĩ ngũkuoya tũkwaria andũ. Mombasa Road ndaigua nayo nĩ ĩhingĩirwo harĩa Mlolongo, acoke ĩkahingĩrwo harĩa JKIA. Thika Road nĩ twakorwo twaria ũhoro wa Roysambu na all shops hau. No Thika Road anga nĩ hinge maita maingaingĩ. Kangemi hangĩ. Hau nĩ harũraga. Ĩ, nĩ harũraga. Waiyaki wĩ hau nĩ hahinge, ona Westlands no kũrĩ na tũmaũndũ. Nairobi gatagatĩ ti kũũru kuo, gwĩ sawa. Andũ aingĩ marerwo maume ngari moke magũrũ. Rĩu ũrathiĩ kũ magũrũ kuma Roysambu? Kuma Roysambu wĩrĩtwo ũke magũrũ rĩ? Okay, ndikwenda kũria kĩũria kĩu ĩ, tondũ ona nĩ no korwo mũndũ ũkũnyonaga ngĩũka no gwekũragia ĩ, no andũ marathiĩ kũ? Ĩĩ, ona nĩ ũgire nĩ maĩ wathiĩ kũ, ũkũinũka atĩa? Ũguo ndĩroria, wathiĩ kũ? At least gĩthaa gitũ nĩ kiuma kĩegega ĩ. Nĩkĩo Rĩu gũkaga kũhinga hingwo na gũkũ mbere. Nĩkĩo ndaiga, tondũ ona no ũkona nĩ mekũnyonaga ngĩũka makoria ndathi kũ ĩ. No rĩu rĩ, nĩ wakĩrwo ume ũthi magũrũ, wathi kũ? No ithuĩ tũgũka nĩguo tũkwĩre, tũkũrie wathiĩ kũ. Rĩu nawe no twĩre wathi kũ. Gũkũ no mũhaka, gũkũ no mũhaka ũthiĩ tondũ hai. Anyway, tũkehoka maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tũrahoya thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ bũrũri witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkoragwo nakuo gwa spare. Ĩ atĩ he gabũrũri kangĩ tũigĩte gakenya handũ. Gũkũ gwathuka tũgathiĩ atĩ kũ. Tũngĩgacina gũkũ rĩ, Tũgathiĩ kũrĩa. Ĩ, tũgathiĩ kũrĩa. Koguo reke tũige thayũ, Ngai atũteithie. Maũndũ mothe megiĩ mũthenya ũyũ marorĩkĩrĩra wega. No mũno tũkĩrĩ o hau, reke tũhe pole andũ aingĩ mũno. Ũgĩthoma ngathĩti nĩ ũraigua ruo rũrĩa andũ magereirio. Ngathĩti nĩ ũraigua ciana nini mĩaka 18, 17, 16, ciana ona imwe itarĩ maandamano-inĩ. Of course, amwe makĩrwo maandamano-inĩ makĩhũrwo marithathi, amwe nĩ andũ mahũrirwo marithathi ona nĩ kũra moraga, tondũ ĩkũigua mũndũ nĩ ahũrwo rithathi ya mũgongo, ya mũtwe na thutha, mũndũ ũcio ona nĩ kũra ekũraga. Mwana ta ũyũ waimaga cukuru, nĩ kũinũka ekũinũkaga. Mũndũ wa mĩaka 16 nĩ ahũrwo rithathi, ona gũtirĩ kĩndũ ima nakĩo, atĩ kĩndũ ekũnyitĩte no cabi, ainũke tu. Mwana nake ũngĩ watinda mũciĩ, acoka o ũrĩa rĩu rĩrĩa kũrĩa ciana itirĩ hakiri cia ũgwati. Hakiri ya ũgwati, ya kuona ũgwati rĩ, yũkaga ĩgĩkũraga ũrĩa ũrakũra. Ĩĩ, ũgwati we ũrĩa ũngĩona, tiguo mwana wa mĩaka 8, 10 angĩona. Aca, hakiri ĩyo yũkaga ĩkĩdevelopagi. Koguo ũyũ nĩ mwana ũtareciria kũrĩ ũgwati. Hĩndĩ ĩyo marithathi maragamba nĩ eciria atĩ nendete gũcora mũno mwana ũyũ. Neciria akĩagĩra ibuku he ona ti haraya jirani yake. Kuma mwana ahũrwo rithathi 8 8 rithathi 8 nĩ gũtua mwana gĩcungi anyway. Ona mamu wao nĩguo oragia, nĩ ndonire kĩũndũ kĩarĩ kĩa ruo mũno, mamu wao akĩũria ona korwo nĩ kĩrĩ rithathi 8 Na kai mũndũ ndangĩrora ũguo nĩ ũũ nĩ mwana. Nĩkĩo ndĩrarigwo kaĩ twĩna andũ mahana atĩa. Kairĩtu kangĩ nako ga Gĩthũrai, mamu wao arĩ o thoko, nĩ gwakinya kahwainĩ, ona andũ mareciria maũndũ nĩ mathirire mũthenya ũcio wa 24 wa 25th 2024, andũ meciria maũndũ nĩ mathirire. Mũtumia era mwana atĩrĩrĩ wake mũirĩtu, kwanja nake nĩ wa secondary, ũkai woe indo iria mũgũthi kũruga. Ndũĩ angĩkwena gathoko rĩ, Ndiguo wĩra. Ĩĩ, ahinge wĩra, angĩkwena gathoko rĩ, ekũmanengera itũngũrũ na nyanya na mboga, whatever, Mathiage. makakĩrugage. Mũirĩtu kuma ndakinyire kĩhũrwo rithathi nyingĩ mũno akĩũragwo. Ona nĩguo ndũraga njũragia na kĩũria kĩu no njũragia borithi aya mararatha mũirĩtu rĩ, mwana rĩ wa 16, kairĩtu ga 16 years. We wĩ mũborithi ũkĩratha mwana ta ũyũ rĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũrona enaguo? Ĩto no ũrigwo we wĩho wĩ mũborithi, ũyũ nĩ mũirĩtu wa 16 years, ti bomu anyitĩte, ti mũcinga enaguo, wamũhũra rithathi mwana wa mũirĩtu wa 16 years, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio watũma wende kũhũthĩra rithathi? Ĩ atĩ atĩ ndamũhũra rithathi ndĩgite, ũkwĩgitagia ũgwati ũhana atĩa kwĩ mũirĩtu wa mĩaka 16, kairĩtu ona you know? Kamũigua atĩa? Kairĩtu ka mĩaka 16 ko kahũrwo rithathi koragwo. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma ruo, na ruo nĩ rũnene mũno bũrũri ũyũ. Ngehoka Ngai mũthenya ũmwe no agakorwo akĩhonia ngoro cia andũ aya. Ndiũĩ nĩ rĩ maũndũ maya, no Ngai ũngĩmenya, tondũ ndũngĩkĩrĩra mũciari ũrĩtwo nĩ mwana wake timeline. Ruo rũtirĩ atĩ ruo rũrũ rũkũhona haha. Nĩ njũĩ mahinda nĩ mokaga makahoreria ngoro ya mũndũ, ona Ngai nĩ okaga kũgiria maithori na njĩra yake ĩrĩa tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ, by the way, tondũ rĩu no ngĩnjũria njĩra ya mũndũ ũtete mwana ũrĩtwo nĩ mwana wake atĩ mũndũ ũcio ekũgirio maithori atĩa, rĩu ingĩgĩkwĩra atĩa? Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga ũrĩa angĩhota kũgirio maithori, no Ngai tu o kĩrĩa amũiganĩre na wega wake, ũmũigane tu o na kĩũndũ gĩake, o kĩrĩa no Ngai ũngĩhota gwĩka, tondũ aciari aingĩ mena ruo rwa ciana ici ciao ciothe ciagereirio maruo maya na ciagereirio mogwati maya. Rĩngĩ nĩ mũciari ũraigua atĩ arĩ na mwana ũmwe tu, ĩ ndarĩ na ũngĩ, ta mũtumia ũyũ wa Kisumu aroiga mwana wake oragirwo agĩthaithanaga, ndarĩ ũngĩ. Ona ũyũ mwarimũ tugaga wĩtagwo Ojwang wagĩrirwo akĩũragĩrwo Central Police Station, ndarĩ ũngĩ mũciari wake, ndarĩ ũngĩ no ũcio rĩu. Ngwĩciria ona kaũndũ gaka gakũrora magego na ũraihu nĩ kagĩrĩirwo ka Gwĩciria rĩu, imagine mũciari ũtarĩ mwana ũngĩ, ũmũthĩ ndarĩ na nĩwe mwana wake arĩ ho, nĩ kũragwo oragirwo. Ruo rũu, ta wĩcirie ruo rũu ũreciria rũhana atĩa? Nĩ ruo rũnene mũno. Koguo Ngai arotũiguĩra tha. No kũrĩ andũ angĩ, acio nĩ aciari na andũ arĩa mateire andũ ao, tondũ to aciari magĩteire andũ ao, ciana nĩ ciateire mabratha na igĩte masista, andũ magĩte arata ao. Ngai aromĩrĩria ngoro cia andũ aya othe. Mũthenya to wa ũmũthĩ nĩguo mũndũ akoragwo akĩririkana kĩũndũ kĩu na rĩngĩ ruo rũu rũgakorwo rwĩ fresh. Rĩma mwana waku agũturaga o mũthenya, no hĩndĩ ĩyo maũndũ maya mararĩrĩrio mũno rĩ, ruo rũu rũgagĩkorwo nĩ ta kĩronda kĩrathigithwo. Tũkamahe pole mũno, Ngai aromomĩrĩria. Arĩa angĩ nao na tũkũmĩrĩria nĩ aya nao macokire gũtũngio maruo, tondũ to maũndũ ma njũragano, nĩ kwa andũ matũngirio ruo rũnene mũno rwa kũnyitwo mĩgwate. Ũkanyitwo mĩgwate, ũkahingĩrwo kũndũ ũtoĩ, ũgekwo maũndũ, ũkĩragwo nĩ ũkũragwo. Kaũndũ kau na nĩ gũcenjagia meciria. Amwe Nĩ ona gũthũkagia. Amwe ona ũmũthĩ matirĩ mahota na no Kwaria. korwo matigacoka nomo. Nĩguo. Mũndũ maũndũ ekagwo na nĩkĩo wonaga ona njeci iria ithiaga mbara nĩ ũndũ wa magigi marĩa monaga ma mbara, andũ acio nĩ makoragwo mena gatithio na nĩ matwaragwo mũtaratara-inĩ mũno, magatwarwo mũtaratara-inĩ mũraihu wa counseling. Ĩtwo njeci nĩ korwo na maũndũ maya. Rĩu we wathiĩ wekwo maũndũ maya, wacoka warekio. We na Ngai waku. Warekio. Ĩĩ, warekio ũguo rĩu we Nĩ haritũ. Wĩtware wanyitirwo ũkĩhingĩrwo kũndũ ũtoĩ thikũ 5 atĩ ndũrĩ wona ũtheri kana nduma, wonaga nduma theri. Eh? Wohetwo handũ ũguo ta ngui. Wohetwo, ũreteithĩria hau, ũgacoka ũkareherwo irio. Ndũrĩ nguo. Ndũrĩ nguo, nĩgetha nĩ torture. Heho. Ĩkũingĩre hakiri-inĩ biũ. Ĩĩ. Ĩkũingĩre hakiri-inĩ biũ, heho ĩyo yothe ũgeteithia hau kahinda kanini kanene o hau, ũgacoka ũkareherwo irio o hau, eh? Na no ũrahũrwo atĩ ũgacoka ũkarutwo anga he kanyũmba ndaigua atĩ gakoragwo ge kũndũ kũragamba hiti rĩu wigĩtwo Rĩu hau. ũmakio rĩu. Ĩ, ndũrakĩrwo ona hiti ĩyo. Eh, ĩno ĩno ĩrenda irio. Ĩ, no ona ĩrarĩra nĩ kũhũta, you never know, eh? Maũndũ maya nĩ maũndũ niĩ ndeciragia nĩ mathirire, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tene nĩ twaiguaga ũhoro wa Nyayo House. Kaigua atĩ Nyayo House of which ndiũĩ kana nĩ ma. Nyayo House twaiguaga atĩ nĩ kwarĩ kũndũ irima rĩarĩ rĩa thuraku. Thuraku, ĩĩ. Te thuraku icio ciaheagwo irio inore. Ĩĩ, cietereire mũndũ. Koguo thuraku icio ciganaga kĩara gĩaku. Ĩĩ, kĩara gĩaku gĩa kũgũrũ. Ti andũ nĩ manyitagwo, ũkamba ũgaikio irima rĩu rĩa thuraku. Ũgaikio, ndũgĩikio mũno tondũ nĩ igũkũraga. Ũgakĩamba ũgagĩikio ta ithaa kana ndiũĩ ka ithaa no ũgĩikare kana ndagĩka o cigana ũna, na atĩ nginya nĩwahakagwo maguta ma ngurunyu. Nĩgetha ũnunge wega ciũke. Ĩ, nĩgetha Ũhane ikũrĩe biũ. irio. Ĩ. Na kwanja kũratuĩka maguta macio ma ngurunyu he harĩa watotagio. Ĩ. Eh, he harĩa ũratotio maguta kwanja ta mũndũrũme. Ĩ, nĩ harĩa thuraku Nĩ mohĩgĩrĩire. Harĩa thiraku ira directwo. Maũndũ macio mothe nĩ mekirwo andũ. No ngĩrĩkia ndeto ici, twĩ ta bũrũri no mwaka twĩcirie ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa maruo maya mothe mokire. Tareke nyambe ngwĩre kaũndũ ngoragwo ngĩciria. Ndĩciragia ciana iria ciarĩ nini hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna wa post election violence 2007, ciana icio rĩu nĩ ikinyĩte handũ magakorwo nĩ andũ agima, ĩtiguo? Nĩguo, yes. No ciana icio, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa cionire rĩ, tũtiagĩire mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ tũtigũkorwo na generation ĩna marakara maingĩ mũno. Ĩ tondũ rĩu rĩ, aya nĩ andũ amwe monire maũndũ mao magĩthiĩ o ũguo. Bamĩrĩ yao yarĩ na indo, bamĩrĩ yao indo ciao igĩthira. Mĩoyo. Andũ acio matuĩka andũ mena marakara. Na by the way, anga nĩguo. Ona athiĩ ona kaũndũ aigaga ithi ti maũndũ No maya aya- ithi ti maũndũ maya matũkorire. No anga ndingĩrĩ ũ no korwo ndangĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti. No he kaũndũ athiaga akoiga ithe ti haha ndekĩire, ona tũkĩaga kũrũmbũiya ndeto ĩyo no korwo twacokire kũrehe andũ mena marakara mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũtũrage tũragia bũrũri-inĩ atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ Kaĩ gwacenjirie atĩ ĩ nĩkĩ andũ aya macenjirie ũũ? Ĩ Nĩkĩ nĩkĩ matatũiguaga? Nĩkĩ ciana ici ciekire ũguo? Nĩ generation ĩna marakara moru mũno. Ona maũndũ maya ma 2024, ona tũkiugaga ũhoro wa marĩhi atĩ ciringi 2.5 million, twaga kũmarũmbũiya na njĩra ndikandikĩru, tũgũkorwo na generation ĩngĩ ĩgũkorwo na marakara moru mũno, na generation ĩyo ĩna marakara macoke maciare ciana cia marakara. Ndikana Bũrũri ũthiĩ ũthiĩte ũguo. Wanyita? Aya, tatuhe ndeto na ya Autogas.